Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega atĩrĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai na mwena hinya wa Ngai. Na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Kristo wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wake na njĩra ya mahoya, kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gwĩkĩra na hinya. Ngwenda tũhoe na nĩgetha tũingĩre wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, ibuku-inĩ rĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai gũthoma. Na nĩtũgeretie tũkinyĩte Ezekieli 10 inyuĩ, nĩtũgeretie. Ndĩrataraga ngona tũtirĩ acerere nĩ mahinda na tũtirĩ acerere nĩ mathaa. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengio. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma harĩa tũrakinyĩrĩra. Twambe tũthome haha hothe chapter 10 yothe na tũingĩre chapter 11, tondũ nĩtũgũthiĩ tũgĩcoka chapter 10 nĩtũkũmĩcoka na thutha hanini, na nĩũkũmĩ understand wega tũgĩcoka na thutha. Tũgĩthiĩ na mbere tũgacoka na thutha tũgathoma raini fulani o ta ũrĩa twathomire kũguũrĩrio, na tũgĩthiĩ tũkĩ understandaga kahora kahora kahora. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njĩke ũguo nĩ tondũ nĩguo ngoragwo ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha andũ makanyita ũhoro wega. No warĩrie ũthome haha igũrũ, ũnyitithanie na raini ya mũico, ũnyitithanie na ya gatagatĩ, na ti kuga ũrĩa wabangĩte ndabangĩte wega, no naguo mũheanĩre wa ũhoro na mũiguĩre nĩ ũkoragwo wĩ tofauti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndũnogaga nĩ kũhoywo, ndũnogaga nĩ gwĩtwo, ndũnogaga nĩ gũthaithwo, na ndũnogaga nĩ kwambarario. Ũguo wĩ Ngai ũtanogagio nĩ ithuĩ. Ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, nĩ ũtũmĩte mũrũguo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Ndũrĩ mwana ũngĩ wa mũmwe tiga Mwathani wa athani. Nĩ thengio nĩ rĩruta rĩa Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrĩa ũrerutire kana rĩrĩa werutire nĩgetha ũke ũtũhonokie na ũtũkũrie ũkombo-inĩ. Igongona rĩaku nĩ rĩetĩkĩrĩkire na ũkiuga wĩra nĩ warĩka, no gĩcoka gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ũkiuma gũkũ thĩ, rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Ngai. Jesũ mũthamaki wa thamaki, tũtingĩkinya harĩ Jehova Jireh tũtagerete harĩ we. Nĩkĩo nĩtwakwĩnyihĩria mũno na tuoiga wĩ Ngai, wĩ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku iria tũiguĩrĩire na igatũkinyĩrĩra. Nĩndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa tũtugĩte naguo. Nĩndakwambararia nĩ tondũ wa riri waku ũrĩa ũtũhumbĩte. Wĩra-inĩ waku nĩ ũtũhumbĩte riri. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya.
ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ti-itherũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda rĩrĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũtũteithia. Nĩ atũthomithĩtie, nĩ atũrutĩte na nĩ atũteithĩtie gũtaũkwo nĩ maandĩko maku matheru. Rĩu Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtũhe roho wa kũnyita na gũtaũkwo, na roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Roho wa ma ndũrĩ kĩhĩngĩcano. Ngai wakwa Mwathani wakwa tweiga harĩwe. Tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku na tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndeterera gũkuona ũrĩ Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tũgatwara noro wega wĩ mwĩhokeku, tũgakinyania December wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, we ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku, ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Gatano gaka nĩguo tũragĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na thimu ya mahoya maya igakorwo arĩko Usher In mwaka wa 2026, marĩa makanjĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia harĩa roho agatũteithia. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩkũ wĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na ithuĩ ta family ya Mũrata wa Ngai TV nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ũgoka tũnyitanĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, nĩ wega nĩ tondũ wa promo ĩyo. Acio nĩ mageretie mũno, na Ngai amarathime na ngamahitha mũno thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai ameke maũndũ mega mena ũtugi wake. Nĩ promo ya mahoya ma Friday, monthly prayers, marĩa mekũimitĩtwo na njĩra nyingĩ na ndanamwĩra, no matingĩhutĩka. Ndũngĩgiria mũndũ ambĩrĩrie biacara yake, angĩkorwo wĩ mwendia wa mabuku andĩke mũndũ na akĩambĩrĩrie kwendia mabuku, ndũngĩmũria. So wĩra ũyũ tũrĩte ũguo, na ndũkanarakarĩre mũndũ. Ona ũngĩkorwo wendagia thimiti na mwandĩkwo waku wa wĩra nake nĩ ambĩrĩria kũiga thimiti ciake 5, ndũkanamũrie. Ũguo wĩra ũyũ tũrĩte ũguo nĩ mũtiganĩro.
twina mahoya macio mweri 7 no rucio na Ngai nĩ atũteithĩtie tondũ tũrorete kwa Asha In mwaka wa 2026 no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ waguo mũtirĩ ũndũ Ngai ahithĩte ndundu ũhoro wa mwaka wa 2026 na nĩ njũĩ nĩ ngũteithio nĩ Ngai na hote kũmũbangĩra maũndũ maingĩ marĩa roho wa Ngai ekũndeithia na marĩa Ngai witũ ekũhotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ message ici mũrandũmĩra na nyuĩ rĩngĩ nĩ mũnjigaga igũrũ itanjĩragia atĩrĩrĩ mũndũ akwĩrĩte atĩ you look sharp ũguo nĩ kwĩrwo atĩa andũ a Ngai ithuĩ timwĩraga gathũngũ nĩ gagũka ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũkĩharĩrĩria gũka mũthenya ũcio wa mweri 7 na no rũcio na program ya kũrĩa tũkũingĩra ndĩ nayo nĩ makagio nĩ Ngai na ndona kĩndũ kĩega ta gũtwarana na Ngai ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũtwarana na mũrĩithi mwega ndakwĩra na ũnjĩtĩkie thiri ciothe cia 2026 ndĩ nacio na kũrĩa guothe ngũmwĩra tũgere na ndingĩtangatha mbere kĩandũ mambe meaungũrũrũke moige happy new year ithuĩ twĩbange na mahoya twĩyarĩre na mahoya na tũtigũikara tũtegereire ũrĩa andũ mekuga kana mwaka ũkwĩrwo nĩ wakĩ kei tũhande mbeũ njega ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra meciria maya mũkanyitĩrĩra ngoro ĩno ona mwĩrĩ mũkaũnyitĩrĩra mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya magegania na mwĩkaga ũguo mũkenete mũteithĩtio nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩhĩtĩte na nĩ mwĩhĩtwa wa wĩra wa ũtugi wa Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndigũthika anake, ndigũthika airĩtu mwaka wa 2026 na Ngai atũteithie na atũhotanĩre, na ndigũthika athuri na atumia ona ciana nyinyi. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ tũthaithe Ngai atũigue na atũthikĩrĩrie. Either wĩ bũrũri-inĩ wa nanja kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. He hĩndĩ ndamwĩrire mĩberethi ĩrĩa ĩrenda kũiyũrio thakame nĩ mĩarie mũno na nĩ mĩnene mũno, na nĩ tũhotete Ngai agatũteithia tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na tũgathoma kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ akonekana. Ũguo ngera Ngai nĩ thengio
na ngera Ngai nĩ mwagĩrĩru. Mĩtambo itũ ndĩnagĩra ũmũthĩ na ndĩrakwĩrire ti kũrĩ ho ĩtarĩ mĩrĩhe, andũ matikae kũingĩria njambio kana gwĩciria atĩ rĩu angatĩa nĩ mĩrĩhe, no hena wĩra wa configuration ũtanarĩkĩrĩra ũmũthĩ na nĩ ũkarĩkĩrĩra rũciũ. Ũguo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, ti kũndũ guothe taranyita. Mwena wa Nyandundo nĩ tũranyita Mũrata wa Ngai wega, Nyeri nĩ tũranyita, Murang'a nĩ tũranyita, Nairobi area nĩyo ĩrathondekwo nĩgetha tume mwena-inĩ wa Signet tũingĩre mwena-inĩ wa Pang. No mwena wa Nyandundo tũkuĩte Nyandundo yothe na twĩ mwena wa Signet, na ona kuo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Ngai atũteithie na tũhotithie na twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩetha wagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ĩkĩra tũmaĩ rĩu nawe na ũtukanie tũhehu na tũhiũ, watukania tũhehu na tũhiũ tũtikũheha mũno na tũtikũhiũha mũno, tondũ tũindo tũhehu ti tũũru. No ũmenyere mũndũ tikae gũkũrwaria homa. No iwe nĩ nanyua tũindo tũhehu hanini, no ndĩkĩmwĩraga inyuĩ mũtigakĩgerekanie nani. Bwana asifiwe sana. Matũ maku, maitho maku, matũ maku reke maigue Jehova, maitho maku reke meyonere ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku reke rwambararie Ngai na ti gwĩtigĩra mũndũ kana ũinamĩrĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tua matua mega na marũmu. Watua gũtuĩka njamba ũgatuĩka njambaki, no komĩrĩria mathĩna marĩa makĩrĩ kuo, maruo ona motongo komĩrĩria. Nĩngwendaga tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 10, na tũtanathoma thĩinĩ wa Ezekieli 10 nĩngwendaga gũgũcokia thĩinĩ wa Ezekieli 1 hanini, na nĩnjũĩ nĩũkũnjĩtĩkĩria. Ezekieli 1 laini ya mbere. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa tũhunjagia, Ngai mwene kiugo gĩkĩ na nĩagĩtĩĩte, maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Tarekei tuganĩre hamwe o harĩa mũndũ arĩ, na angĩkorwo nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai kwanĩrĩra na wĩ wiki wanĩrĩra korwo ndũgũkĩria ciana, tondũ nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa tũrorete kwaria mwaka-inĩ wa 2026, na nĩkĩo ndamba gũcokia na thutha, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ibuku rĩa Ezekieli tũrĩthome. Nĩ mũnabii wa Ngai, na ndakwĩra atĩrĩrĩ, matũ maku reke maigue Ngai, maitho maku reke mone hinya na ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku reke rũgoce Jehova. Ndaria ũhoro wa indo ithatũ iria itũmaga mũndũ atuĩke mũndũ. Ndaria ũhoro wa matũ maku ũreke maigue Jehova,
maitho maku ureke mone hinya na utugi wa Ngai, rurimi rwaku reke rwarie o rugoco rwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Okorwo wi hau ukienda kiugo kĩrĩa twathomire Sunday nĩ kĩneneheire andũ mũno, na nĩ kĩega tondũ Ngai amũrathime. Tondũ maikaraga metereire maũndũ marĩa meru megũka, maũndũ marĩa maraturenda, mbara iria ciĩkuo rĩera-inĩ. Rĩu reke itume hau tondũ twakiumire ho mũthenya wa Sunday, na Ngai amũrathime andũ arĩa othe makomentaga na andũ arĩa othe manjĩraga. Nĩ kũrĩ andũ moigaga kiugo kĩu nĩ ndĩgĩthomete no ndiragĩtaũkĩtwo na njĩra ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moiga exactly hau noho gũthomaga. Nĩ kũrĩ andũ matacindagwo, na andũ acio tũkĩrĩ o nao gĩthaka-inĩ gĩkĩ kĩa baba. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra niĩ ndirĩ ndaigua kiugo ta kĩu na nĩ ndakena. Nĩ kũrĩ andũ maragia ma na kũrĩ andũ maragia maheni na kiugo gĩkĩ, na kũrĩ ũngĩ ũgũkwĩra ndakwĩrire ndũkanoige ũguo atĩ exactly gĩkĩ nokĩo twathomeirwo Sunday. Kwĩ hĩndĩ andũ marĩ kamũtugo kau ngĩmakania mĩtambo-inĩ, gĩtiaragio na dimension iyo mwarĩirio Sunday kwanyu. Ona ingĩkĩaria haha your bishop akĩoya thiĩ gũkĩaria, ndangĩkĩaria ũrĩa ndaria, nĩ ekũgĩa na revelation yake ya mwanya, ndekorwo rĩngĩ nditũ ona gũkĩra ĩrĩa ngwarĩtie nayo. Ũguo aria baba mũrĩ ahoro, na airĩtu a baba mũrĩ ega, ona ciana cia ngenge. Ta thikĩrĩriai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 harĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Ezekieli ũrĩa rĩroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemuka igũrũ rĩkĩemuka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Nigetha tũhote kwĩharĩrĩria mbara na rũgendo rwa kwambĩrĩria Januari 1, 2026 nginya December 31, 2026, no nginya gũkorwo kwĩna cioneki cia Ngai. No nginya tũtongorio nĩ iroto cia Ngai. Na igũrũ nĩrĩemukaga, na ngũhithũrĩrie hitho ĩmwe harĩa warĩrio nĩ Ngai ũrĩ, kana harĩa waragĩrio nĩ Ngai ũrĩ hatuĩ kĩgongona. Ndagĩka-inĩ ĩyo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria moigaga harĩa Jakubu akomire, akĩoya ihiga akĩrĩtua muto agĩtira, igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona ngathĩ ya Ngai yumĩte igũrũ ĩgaturuma thĩ, akĩona araika Ngai makambataga magĩikũrũkaga, araika Ngai makambataga magĩikũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũrĩekire na handũ hau akĩhamũra ihiga rĩu akĩrĩitĩrĩria nginya maguta. Handũ harĩa wonagĩra cioneki cia Ngai, tondũ nĩ tũthambĩtie marĩrĩ maitũ, nĩ njũĩ nĩ mũthambĩtie marĩrĩ manyu ariũ na ithe witũ. Handũ hau hamũre, tondũ nĩho harabatarania hakorwo he hatheru, nigetha ũhote gũtaũkwo nĩ ũũru ũrĩa ũrĩ mbere, nĩ wega ũrĩa ũrĩ mbere, nĩ maũndũ marĩa marĩ mbere. Na mbara iria iroka nĩ more spiritual, tũtingĩhota gũcirũa na mwĩrĩ na thakame, tũtingĩhota gũcirũa na mwĩrĩ na thakame, ariũ na ithe witũ. Ũguo tondũ Ngai nĩ aharĩrĩirie nginya marĩrĩ maitũ,
akareka turotere kuo no titugianire kuo na spiritual husband na spiritual wife, titugianire kuo na njira ya umaraya no tharia na waganu wa mithemba yothe wa masturbation na pornography. Menya riu ni iganjo riaku ria kiroho nigetha Ngai akwaririe na agutaririe no nyite rugendo uria rutarie na uria ruhana. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndirakwĩrire tutikuga nĩ ũrathi kana nĩ ũnabii, ndirakwĩrire nĩ kwaria tũkwaria tondũ andũ nĩ marĩirio aingĩ na rĩu nĩ gũtaranĩria tũgũtaranĩria. Andũ nĩ marotete aingĩ na andũ nĩ monetio cioneki aingĩ. Ndingĩingĩra mũgarũ na kiugo gĩkĩ, nyingĩraga mũgarũ na uge wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũguo nĩ ihinda ndĩrenda gũkũharĩrĩria na wĩharĩrĩrie na ũharĩrĩke. Andũ arĩa marateng'era matiteng'eraga na thuti na tai. Andũ arĩa marathaka mũbira ndũngĩmona magĩthaka mũbira na buti kana na safari boot kana na sharpshooter. Nĩ makoragwo maharĩrĩirio uniform yao nĩ bũrũri wako o mũndũ wa kwao, na nĩ makoragwo makĩmenya ithaa rĩa kũingĩra kĩharo ona ithaa rĩa kumĩra no moĩ, mangĩkĩaga kũirana mũno makĩria ndagĩka iria makĩongagĩrĩrwo. Ndiũĩ kana no ciongagĩrĩrwo kana tuongagĩrĩrwo twĩ thukuru. Ũguo mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩharĩrĩria na eharĩrĩirie wega. Tĩ kwĩna mũthako wa mũbira ngathiĩ gũthaka mũthenya mũna na ngathiĩ bũrũri mũna kĩharo kĩna. Ũguo na akiuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana ona akiuma bũrũri-inĩ wakwa nĩ akoragwo harĩrĩkĩte wega. Magĩthiĩ bara no mathiĩ kana magĩthiĩ mĩthako no magĩthiĩ na thuti na tai, no mathiĩ mehumbĩte na mũndũ ekwenda, no kĩharo nĩ kĩrĩ watho wakĩo. Angĩkorwo kĩharo nĩ kĩrĩ watho wakĩo rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma gĩtanda gĩaku kĩage watho wakĩo? Gĩtikĩgĩe watho wakĩo ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria mwaka wa 2026. Kũrĩ andũ matekũrĩra rĩngĩ na kũrĩ andũ mekwambĩrĩria maithori, na ũnyite wega. Kũrĩ andũ mategũkaya rĩngĩ na kũrĩ andũ mekwambĩrĩria gũkaya, na ũthikĩrĩrie wega. Kũrĩ andũ megũkaya na kũrĩ andũ megũkena. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli nĩ kuona onire igũrũ rĩkĩemũka na cioneki iria onire na maitho make nĩ cioneki cia Ngai. Maũndũ marĩa onire na maitho make nĩ maũndũ ma ũngai. Rũgendo rwa Ezekieli kuma Ezekieli 1 arĩ na Ithe witũ nginya harĩa ibuku rĩrĩ rĩkinyĩte nĩgetha rĩnyitane na our friend haha gwĩtwo Daniel. Ezekieli 48 na 48 nĩ ndaihu tondũ ikinyĩte 35 nene na nene nĩtũmĩthomete. Rũgendo rũrũ ti rũgendo rũhũthũ. Ũguo ambire kuona igũrũ rĩemũkĩte akĩona cioneki cia Ngai, na o chapter nĩ koragwo na ũrutani wayo
na nĩ akoragwo na ũrĩa atarĩirie, nĩ akoragwo na ũrĩa arutanĩte, tondũ maũndũ marĩa onire nĩ ma ũngai. Ona ithuĩ matũ maitũ tũngĩmahingũra tũigue mũgambo wa Ngai, maitho maitũ tuone cioneki cia Ngai, nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Ezekiel ciathiĩte 48. Nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Jeremia, to Jeremia nĩ akinyĩte 50 kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Isaia, tondũ nĩ gĩtĩna gwa gĩtĩna, nĩ itĩna gwa itĩna. Tiga niũrũrũ warũrĩire mũndũ gwĩtwo Johana, na ndirenda kũruta mahĩtia, nĩ nyonaga kũguũrĩrio nĩ njariĩ gũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ rũgendo rwa mũndũ kũhũma na ndateng'eretio, ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana na inyuĩ. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũhũma no ndũrĩ mũteng'erie. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũnoga na ndũrĩ gũcimba ũracimba. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũguoyohio no gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgera ngero tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, harĩa tũkũherwo cioneki cia Ngai na harĩa tũhereirwo cioneki cia Ngai, nĩ wega kũmũthagathaga na kũmwĩra, na nĩ wega kũharĩrĩria ngoro yaku, nĩ wega kũharĩrĩria matũ maku na maitho maku na rũrĩmĩ rwaku. Kiumia gĩkĩ nĩ njarĩtie na andũ mũno ũhoro wa spiritual husband na spiritual wife, na kuma rĩrĩa twatheririe itanda ndĩna rĩngĩ mũno marutĩte ũira na magetĩkĩra na magakorwo nĩ akũre ũndũ-inĩ ũcio. Through kũigua, through kũmenya, na through gũtaũkwo. Through kũigua, ũkaigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Through kuona na through kwaria ũgataũkwo, ũkarĩria hau ũkomaga. Na Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ ithe witũ, harĩa Ngai igũrũ rĩkwĩmũkĩra tũrĩ, tũmũthikĩrĩrie mũno na tũmwathĩkĩre na tũhatue hatheru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ, na nĩ tũratwarana. Ũguo cioneki cia Ngai nĩ nyingĩ na nĩ ikuoneka. Na Ngai witũ nĩ egũgũtaara kũgerera kiugo-inĩ gĩake na kũgerera ũhoti-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema Ngai. Ezekieli hau hakuhĩ na rũĩ rwa Kebari, narĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matahĩtwo. Andũ aya mationire, no Ezekieli akĩona tondũ maitho make marĩ na Ngai.
matu make mari na Ngai akiona iguru ria muka gatagati-ini kandu uguo no uheo ndumiriri ya Ngai wi gatagati-ini kandu akiona iguru ria muka akiona cioneki cia Ngai ringi mugambo ni ukaga matu-ini makwa na Ngai akaguriria maundu mekuraihu muno na mangi ni hindi marahinga mukionagira ngoria Ngai ndi wothe gukorwo ngiona maundu maya ndi wothe gukorwo kinjaririo ni bati gukorwo kihotaniro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie muno na Ngai witu ni atuhotanire muno. Uguo gatagati-ini ka hari uri menya cioneki cia Ngai ni uguciona. Ni hari kindu gitagwo uhoti. Kiugo-ini kia Ngai ndukanoige nduri na uhoti tondu tiwe ni Ngai. Kiugo-ini giki ndingiuga ndiri na uhoti tondu ti nie mwene uhoti ni Ngai. Tondu wahota kugererio kuria gutwikania uge nie ndiri na uhoti ucio. He ciugo ingi gukania kwaria cioneki-ini kana iroto-ini ndukanoige ndingihota kana ndiri na uhoti tondu tiwe mwene cioneki ni Ngai. Tiwe mwene gutorania ni Ngai. He hindi mundu ahumaga atari mutengerie niguo ndakwira nginya uhumukage. Menya uhoti ti waku ni wa Ngai. Menya hinya ti waku ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arotuma utaukwo ni ciugo ici. Menya uhoti ti waku we ni wa Ngai. Menya hinya ti waku we ni wa Ngai. Na wewe hau uigue no nyite. Ona nigetha ukinyie miaka iyo kinyitie 60, 70, 80. Uhoti ti waku ni wa Ngai. Ona wewe na miaka minyinyi uhoti ti waku ni wa Ngai. Ithuĩ tutingihota no Ngai witu ni ahotaga. Iguru ni rikwemuka iguru riaku tondu Ngai ena bata na muturire waku. Na cioneki irio kuona ni cioneki cia Ngai. Ta ici cionirwo ni mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli. Na ikimutwara makinya maingĩ mũno nĩ wona ikinyĩte chapter cigana. No ũhoro ũcio ũkĩmwagĩrĩra. No rutani ũrĩa rutĩtwo nĩ cioneki ici cia Ngai kiugo kĩa Ngai Roho Mũtheru wa Ngai agatoranĩrio. Onawe ni ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Ni ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni hari Ngai twaririe ũhoro wayo
thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli nĩ tũkĩaria mũno ũhoro wa Ngai ĩyo yainamagĩrĩrwo mũno nĩ andũ. Ngai etagwo Tamuzu thĩinĩ wa Ezekieli 8. Ngai ĩno nĩ ĩgũka thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku ta ĩhonoku, ĩtuĩte mũraika wa ũtheri. Ĩtuĩte mũraika wa ũhoreri. Na nĩ ngũgũthomera kuma thĩinĩ wa Ezekieli 8 kwambĩrĩria 13. Tathikĩrĩria ũigue, tondũ igũkorwo ĩgerete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tamuzu nĩ roho wa diviners, na nĩ twaririe ũhoro wake na njĩra nditũ mũno, na ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũgĩthoma Ezekieli 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13, Ezekiel chapter 8 verse 13. Ĩno nĩyo Ngai ĩrĩa kũhingĩca andũ aingĩ mũno, ona itanda ciao ciĩtherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩrũngie mũrango-inĩ wa hekalu, ĩrũngie mũrango-inĩ wa kĩgongona. Na rĩu tondũ wĩmũtarĩrie nĩ cioneki cia Ngai, wĩmenyerere mũno, wĩmenyerere mũno. We mũthuri ũyũ, we mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, wĩmenyerere mũno. Tareke tũigue Ezekieli 8 kwambĩrĩria 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thaahu makĩria marĩa mekaga. He roho wĩhithĩte, na roho ũyũ ndũtaũkĩkaga, na nĩ roho mũũru. Roho ũyũ no ũhote kũhĩngĩca andũ meciria na kuoha andũ meciria. Roho wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Na nĩguo tũmaga wone ũrageria kuma handũ na ndũngĩhota, tondũ nĩ wohirwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu. Na nĩ ũkũigua nĩ makoragwo na kĩo gĩkĩ mũno. Haya, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini. Na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ngai ya mũndũ wa nja nĩ hotaga kuoha arũme meciria raithi. No ngĩona mũndũ mũrũme ũtarataũkwo nĩ Ngai ya mũndũ wa nja, ndarĩ Ngai-inĩ. Mũndũrũme arĩ mũhano wa Ngai ũbatiĩ gũtaũkwo nĩ nginya Ngai ĩrĩa ĩ rwara-inĩ rwa mũndũ wa nja. Wagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nginya nĩ wara wake. Wagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nginya nĩ ũhinga wake na maheni make. Na nĩ ngũkũgwetera andũ anja arĩa manahũthĩra roho ũyũ wa Tamuzu makahĩngĩca athamaki. King Suleimani wa mbere, Bwana asifiwe sana. Makahĩngĩca Samson, ena hinya mũingĩ no karu mũingĩ, tondũ roho wa wara wa Tamuzu ũrĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ĩno ya mũndũ wa nja wa Tamuzu ĩrĩraga maithori. Ũguo wonete mũndũ akĩrĩra maithori ũkona he, mũndũ ũcio nĩ mũhonoku, nĩ mũhoi Ngai mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na wĩ mũndũ mũrũme nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkagwo nĩ Ngai ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mũndũ wa nja o wothe wĩ kĩgongona-inĩ. Ngĩkorwo ndũrataũkwo,
we na kusimu mwe hamwe nigukwira kwihinda Samson yakanagio na akaigua ni kuhinda akanirio na ndaiguire gikuo gikioneka guthira gukioneka Mandiko matheru ma Ngai witu maroiga atiriri hindi iyo akindwara murango-ini wa kihingo kia nyumba ya Jehova uria warorete gathigathini na atiri ugai emeni hagikorwo haikarite andu anja makirira ni undu wa Tamuzu na nitwathomire uhoro wa Ngai metagwo Tamuzu makono maikarite makirira Ngai witu ni mwihokeku liria bara ya sasire hari mu Israeli ya kuhatiririo ya kuhinyiririo Musa ari ithanjĩ-inĩ ihinda rĩa kũgimara rĩa kinya na metaũkũ Musa agĩkorwo nĩ atuĩka njamba rĩu metagĩrĩrwo mũndũ wa kũmera gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ na rĩkorwo wataũkwo uge imeni tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 15 Ezekieli 8 na twambĩrĩra na Ezekieli 1 ũhoro wa cioneki cia Ngai ndĩrakũrehe kĩrĩa kĩngĩgiria kĩĩranĩro gĩaku na Ngai kĩhinge tondũ roho ũyũ wa Tamuzu nĩ wĩhithĩte mũno na Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ kũharagĩria kanitha-inĩ ĩrĩa mbeca ciaku kanina nĩ koragwo thĩinĩ wa mũndũ wa nja. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩgũtarĩria maũndũ me hitho-inĩ mũno. Kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathĩnĩre kanitha-inĩ handũ ha kwambararĩra kanitha-inĩ. Mũtungatĩri wanyu wa mũndũrũme akiwa na roho ya umama hamtatoboa. Nake mũtungatĩri wanyu wa mũtumia angĩkorwo na roho wa ubaba wa kwenda gwathana hamtatoboa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na Ngai atũhe matũ ma kũigua na tũtaũkwo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Hĩndĩ ĩmwe tũratũnganire na MP maigana ũna manjĩtĩte handũ andũ me wabici ti andũ ahote nĩ andũ mahotanĩte na tũrakĩaragia maũndũ marĩa marendaga twarie marĩa mararĩ thĩinĩ wa maroho-inĩ mao na guo ndĩramerire maũndũ macio mũranjĩra me thĩinĩ wa roho-inĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ndĩramerire nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Nĩ ndaigua, nĩ ndanyita, nĩ ngwĩciria. Bwana asifiwe sana. Twĩ hau rĩ, tũirio tũrĩa mararĩte na tũrĩa tũrarĩte rĩ, ndĩroiga nĩ ngũrĩha.
tirarite more than tubesa tunini hau uguo ngiri igĩrĩ ithatũ. Maranjũria what? Ũngĩrĩha atĩa? Ndamera nĩ ngũrĩha. Ndiretia biro na ndirarĩha. Maranjĩra tũtirĩ tuona atungatĩri magĩtĩkĩra kũtũrĩhĩra cai. Nĩ tũrĩhe cai na tũmahe tigiti. Ndirakira ndiramenya ndingĩhũra kanitha wa Mwathani hau. No nĩ gũkũbatara ũrutani. Tondũ nĩ roho wa umama wĩhithĩte thĩinĩ wa atungatĩri arũme marenda kũheo. Kama mwanaume hau nĩho nyuma. Maranjĩra nĩ twamaka ũgatũrĩhĩra cai na nĩ ithuĩ aheshimiwa. Ndamani kwa ndĩ mũheshimu kũmũkĩra. Tondũ niĩ gĩtĩ gĩakwa ti kĩa mĩaka ĩyo yanyu 5. Nĩ nginya ngoima thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũkoragwo wĩhithĩte mũndũ agetua ũrĩa atarĩ. Na roho ũcio ndũkawĩtĩkĩrie mwaka wa 2026. Ikara ũrĩa ũrĩ. Tondũ igũrũ nĩ rĩamũkĩte nĩ tondũ waku. Nĩ ũkuona cioneki cia Ngai na nĩ nyonete cioneki cia Ngai. Ũrĩa ũngĩ nĩonete cioneki cia Ngai. Mwĩharĩriei ariũ na ithe witũ. Nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri tigai kwĩneana. Atĩ no gĩthiĩ kwa mũmbunge wakwa nyũra expect ya kũhe fare na irigũ rĩa gũthiĩ kũrĩo nĩ mwana. Naga gũkũhe kĩndũ ũgathiĩ ũrakarĩte. Kumbuka hata hao ni binadamu. Mareciragia kuma hau ndĩmatigĩre mbere. Ndamera hapana, mimi nitalipa. Anoko ninyi mũgwĩtanĩte mũcemanio hathara nĩ mwandwara. No nĩndarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ wa kĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova. Haha nĩho Tamuzu arũgamĩtio. Roho wa Tamuzu nĩ ũgũka nginya gĩtanda-inĩ gĩaku. Ũguo theria gĩtanda gĩaku. Na uache kuwa mtu wa kuyumbayumba. Rũgama wega na ndũkainamĩrĩre mũndũ ona ũrĩkũ. Na ndũgetigĩre mũndũ. Roho wa guoya nĩ wa Saitani. Ũguo akorwo nĩ wĩtigagĩra we na Saitani mwĩ hamwe. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ njamba ĩrĩ ũrũme na nĩwe nyumĩte thutha. Nĩwe nyendete, nĩwe njaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Atĩ na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ. Ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Tiga rĩu aya maraita maithori. Nĩ ũkuona maũndũ methahu ma gũconorithia Ngai. Nĩ ũkuona ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ũkuona ihiko cia atumia gwa atumia. Nĩ ũkuona athuri na atumia na anake na airĩtu makĩrorera pornography na magĩka masturbation, maũndũ mangĩ methahu manene gũkĩra macio. Na ndũkareke maũndũ macio mekĩrwo gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũrakoma. Na wakorwo nĩ ũiguaga ũnjigue. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa marĩ thahu no kuongerereka marongerereka. Theria harĩa ũraikara no reke igũrũ rĩemũke nĩ tondũ waku wĩ hau. Nĩgetha ũtarĩrio na nĩgetha ũthagathagwo makinya marĩa ũgũkinya ta marĩa Ezekieli athiĩte agĩtaragĩrio, mũrũ wa mũndũ. Etetwo mũrũ wa mũndũ maita maingĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arotwarana hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo menyerere roho ũyũ rũgendo-inĩ rũrĩa tũrorete kwambĩrĩria. Umenyerere roho ũyũ wa Tamuzu. Ino spirit ya Tamuzu umemenyerere. Na ndukae komerera tondũ nĩ ĩrarĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Wĩrute thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũmĩrũmĩrĩra tondũ nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ĩyo ĩtagwo mĩnoga. Nĩ tũgwĩciria na nĩ tũgwĩtĩkanĩria ũrĩa tũgwĩka tugĩrĩrie Ngai ĩno ya Tamuzu. Ĩno ĩtũmĩte andũ anja mahũgũye no kũrĩra mararĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ wakindakindĩra ũhoro wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Nĩ wambĩrĩria kwĩharĩrĩria wega na gũtaũkwo na kũingĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2026. Githĩ mũtiorotetwo mũno mũtikarute magongona ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka? Nĩ thĩna waku. Tamuzu akũhũthĩria wĩra nĩ haku. Wenda kũhũthĩrio wĩra nĩ Ngai ĩno ya Tamuzu, nĩ gũkũhũthĩria. Ingĩrai Google-inĩ, Google moke mugerie gũ-challenge kiugo gĩkĩ. Hallelujah. I'm ready. No ngĩigua ngĩkwĩra ndĩ ready, ũkamenya ndĩ ready. Na ndikuaga matharaita ma mĩguĩ, ndikuaga matharaita ma mĩcinga, ndikuaga matharaita ma matimũ. Itharaita rĩakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Itegwĩka research ya thĩ. Tũkũingĩra ibuku-inĩ ritũ thĩinĩ wa Ezekiel 10. Tũrakinyĩtie harĩa 17. Na ngwĩciria nĩ twanyita. Ndona harĩ mũndũ waria kaũndũ karoigĩte atĩrĩrĩ, ona rĩu ĩhingĩte aingĩ mũno, Ngai iguatha. Haya, Wanjora akoiga ona Daudi Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ yamũgucagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel 10
na ngwendaga twambĩrĩrie ha kamũra-inĩ ga 17 nigetha ndĩkie haha hothe tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 11 nĩ tũrĩcokaga na thutha haha o karaini gwa karaini harĩa twahotithio na harĩa twateithio tondũ tũkũmĩcokera kũndũ kũingĩ mũno ĩno no igũ gĩkwe nĩ tũkũmĩcokera Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete maroiga atĩrĩ, Ngai ũrĩa ũhete kiugo gĩkĩ gĩtĩo. Rũciũ wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya atĩ Ngai nĩ ahete kiugo gĩkĩ gĩtĩo, atĩ na nĩ kĩnene o take, onake nĩ mũnene ta kiugo gĩake. Ũyũ Ngai akĩrĩ gĩkĩ kiugo kĩrĩ kĩa magegania muona tũgĩthoma. Ũguo nĩ Ngai tũrathoma ũhoro wake. Na ona gwĩtĩkĩrio tũgĩthome rũgano rwa Ngai rĩ na ũhoro wake rĩ na kiugo kĩrĩa endete na kĩrĩa ahete gĩtĩo gwĩtĩkĩrio tũthome rĩ, inyuĩ mũtirona hau hena ki, hau hena macabi ma gũtũhingũrĩra ũthamaki-inĩ wa Baba. Na hĩndĩ ĩrĩa marũgamaga magũrũ onamo makarũgama, na rĩrĩa mambata na igũrũ onamo magũrũ makambatania namo. Nĩ gũkorwo roho wa muoyo warĩ thĩinĩ wamo. Haha nĩ tũrathomire na tũraigua ũhoro wa roho ũyũ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Teke tuikire raini ya 18 ndikani tulikuwa twakĩrĩkia. Naguo riri wa Jehova ũgĩcoka ũkiuma igũrũ rĩa hingĩro ya mũromo wa nyũmba ĩyo ũkĩrũgama igũrũ rĩa akerubi. Riri wa Jehova harĩ harĩa warũgamĩire. Na riri wa Ngai nduonekaga ũguo harĩ na Ithe witũ. Hallelujah. Atĩ naguo riri wa Jehova ũgĩcoka ũkiuma igũrũ rĩa hingĩro ya mũromo wa nyũmba ĩyo ũkĩrũgama igũrũ rĩa akerubi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndathikĩrĩria ũigue. Nao akerubi makĩambararia mathagu mao na igũrũ, makĩambata na igũrũ moime thĩ. Ngĩmeyonagĩra na maitho makwa rĩrĩa moimagarire. Namo magũrũ matwaranaga nao me mĩena-inĩ yao, nao makĩrũgama mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩa mwena wa irathĩro wa nyũmba ya Jehova. Nĩkĩo ndakwona gũkũ thutha nĩ tũgũcoka na rĩrĩ ibuku rĩgũtũcokia nginya kũguo, rĩgũtũcokia kũndũ kwariĩ. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli warĩ o kũu igũrũ rĩao. No igua nĩ riri ũrĩkũ ũratarĩrio? Atĩ naguo riri haha ũnyite mũno ona itegũtinda ngĩongerera ũndũ ũngĩ. Riri wa Ngai, reke njuge Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai wa Isiraeli warĩ o kũu igũrũ rĩao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Riri wa Ngai wa Isiraeli warĩ o kũu igũrũ rĩao. Thikĩrĩria ũigue raini ya 20. Kĩu no kĩo kĩũmbe kĩrĩ muoyo kĩrĩa ndonete kĩ mũhuro wa Ngai wa Isiraeli rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari. Nĩkĩo ngũgũcoketie na haha. Na ngĩkĩmenya atĩ nĩo akerubi. Mwathani arogocwo. Na o ũmwe arĩ na mothiũ mana. Nĩ ũkũririkana mothiũ, tũkĩaria ũhoro wa mothiũ
hari uthio wa mukerubi niguo turathomire, hari uthio wa mundu, hari uthio wa muruthi, na hari uthio wa nyamu iriku ingi. Ni mwariganiro ta njokeria ihaha ni nderutaniria ndamwira ithatu. Nao o umwe ari na mothio mana, ona ningi o umwe ari na mathagu mana, ningi mari na moko o ta ma mundu o hau rungu rwa mathagu macio mao. Bwana asifiwe sana. Nao hau horo wa muhianire wa mothio mao ri, no mo macio ndonete riria ndari o kuu gukuhi rũĩ rwa Kebari. Stanley wa Njeri ni acokia mena Sara wanja nĩ moiga nĩ nderi. Ngai amũrathime. Nao o umwe ari na mothio mana, ona ningi o umwe ari na mathagu mana, ningi mari na moko o ta ma mundu o hau rungu rwa mathagu macio mao. Rungu rwa mathagu na haha ari hako hena moko. Tathikiriria uigue. Naho hau horo wa muhianire wa mothio mao ri, no mo macio ndonete riria ndari o kuu gukuhi na rũĩ rũu rwa Kebari. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo muhianire wao watarie, na noguo mahanaga o ene. Na othe o umwe mathiaga na mbere marũngĩrĩirie. No menya ha mandĩko magate handũ twathomete tukaigua atĩ thĩinĩ wa Ezekieli 1 atĩ magũrũ make mati ongo kũgũrũ kwĩhandĩte ta ngirathi ĩno kuma thutha nginya mbere kũrathiĩ ũguo straight, gũtingĩyuna ũguo kana ũguo. Ongo kũgũrũ nĩ kwĩhandĩte ũguo, ta haha hena joint, haha hena joint na haha hena joint. Kũgũrũ kwĩhanda ũguo gũtireyuna joint ici, ti ta ũrĩa kũgũrũ gũkũ gwitũ gũthiĩ gũikagio mbere iru rĩkeyuna. Bwana asifiwe sana. Amen. Mathia marũngĩrĩirie tarĩ gũkurutithio marakurutithio, tondũ ũngĩkururia metha ta ĩno tondũ ndĩrĩ na joint cia kwĩyuna. Kĩũmbe kĩu kĩa rĩu. Hallelujah. Kei tũhoe. Ngai nĩwe kiugo gĩkĩ, na kiugo gĩkĩ nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, tũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire, ũratwĩrire ndũgũtũtiga ta ciana cia ndigwa, atĩ ndwĩtũtiga ta ciana cia ngoriai, na nĩma ũguo nĩguo wekire. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ na ruo na wĩra waku, reke igũrũ rĩamũke nĩ tondũ wao. Mone maũndũ marĩa mahithe me hitho-inĩ, na mataũkwo nĩ maũndũ marĩa me thaahu, na mataũkwo nĩ Ngai ĩno ya Tamuzu, ĩno ĩhandĩtwo mũrango-inĩ wa hekarũ, ĩno ĩhandĩtwo mĩrango-inĩ ya mĩciĩ itũ, ĩno ĩhandĩtwo rĩingĩrĩro-inĩ rĩa matũũra maitũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga, na arĩa marũaga naguo nĩ kũninwo maninagwo magathira biũ. We wĩ Ngai. Thũ cia ũhoro ũyũ na thũ cia kĩgongona gĩkĩ no wĩra wa moko maku. Wĩgocithie na wĩra wa moko maku tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo
Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa andũ aya maruta marĩa marutaga na kwĩrutanĩria kũrĩa merutanagĩria. Mwathani marũĩrĩre. Nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao, nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na mĩhothi yao, nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na magongona mao. Nĩwe mathaga tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, biacara ciao, kũrĩa mandĩkĩtwo, ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima arĩ na Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na hinya na wega wa Ngai. Tuonane mahinda marĩa Ngai witũ ekwamũra na ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtũhe. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu tũkwambĩrĩria Ezekieli 11, rĩrĩa rĩngĩ tũgũka tũkũingĩra Ezekieli 11 tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai amũrathime na mweke wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, Na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo na kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca nĩ mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Theire